Nĩ mũtino kũrerĩkana ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na gũcina nyũmba ĩrĩa atatũ aya maraikaraga na oho gũcũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca. Atatũ aya nĩ hamwe na mũtumia ũmwe wa mĩaka 31 ũkũrĩkanĩte ta Grace Wanjiru na ciana ciake 2 na Taria Ng'endo wa mĩaka 7 na Ann Njoki wa mĩaka 3 gũkũ ithe Joseph Kanyĩrĩ agĩtigwo akĩhonia nguraro cia mahĩa thibitarĩ-inĩ wa Kĩhara Kĩamba. Tũkĩgeria ũrĩa tũhotire na andũ itũra moka twaitĩrĩria maĩ marĩa maimaho na twekora tũngĩhota na wahora tũhotire kũruta my brother kana kamwe na gathie thibitarĩ, but unfortunately nĩ kahurũkire on the way gatakinyĩte thibitarĩ, no haimana kana kangĩ na mũtumia acio nĩ mahĩrĩire nyũmba tũgerie kũmetha twamaga mwaki wa tũhota. Nĩ mũtino ũtigĩte kĩeha na maithori kũrĩ bamĩrĩ na aikari na kĩriga kĩrĩa maugĩte matarĩ marahota kũrigicũra kĩa ũrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire. Tũramenya kĩhumo kĩa mwaki ona rĩu tondũ rĩu hĩndĩ tũthire gwĩtĩka tũtinatire tũgetha kĩhumo kĩa mwaki na tũtirĩ tũroria my brother tondũ arĩ thibitarĩ. Important kũmenya kĩhumo kĩa mwaki na tũmenye nĩkĩ kĩacũngĩrĩria ikuũ cia ciana na mũtumia na indo gũthũkanga nakĩ. Bamĩrĩ na aikari arĩa metĩkire mbu magĩtarĩria mageria mao ma kũgeria kũhonokia bamĩrĩ ĩno ĩndĩ gũtarĩ na umithio. Ũritũ ũrĩa ũritũ ũrĩa mũnene mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkinyire tũkorire the gate ĩhinge na gũkora gate ĩhinge rĩu no nginya tũngĩcaririe njĩra ya kũingĩra nginya thĩinĩ to mwaki already nĩ ũkwanjĩtie gwakana na nĩ ũkwanjĩtie gũtamba, na hau niho twĩciririe of the best thing na andũ mathondeka njĩra maingĩra thĩinĩ. Rĩu the next thing yuma gwĩciria kũrĩa maĩ mekuma, maĩ marĩa mothe mauma mũciĩ matũmĩka mothe mathira, mwaki no ũrakana. Makĩhoya ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kĩhumo kĩa mwaki ũcio kĩrĩa gĩtarĩ kĩramenyeka kĩmenyeke, nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu kũgĩa na ceceni ya ngari cia kũhoria mwaki mwena ũyũ, kuona nĩ gũkoretwo na mĩtino ya mĩaki mahinda kwa mahinda. No nĩ ngwenda kũria thirikari nini na thirikari ona nene citigĩrĩre atĩ gũkũ Rwaka nĩ ũndũ ũrĩa gũkũrĩte na njĩra nene mũno nĩ twagĩa na ngari ya thimamoto ĩrĩa ĩgũkorwo stationed gũkũ permanently nĩ ũndũ wa maũndũ ta maya ma mwaki. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.